Gĩikaro-inĩ kĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhete andĩki a mohoro mweke wa kũria ciũria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, ũhoro wa mũbango wa ũrigiti wa SHA nĩguo ũrung'ĩtwo na njĩra nene. 60.4% of our population are registered under SHA. We have paid out 164 billion in claims, processed nearly 7.9 million claims. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi agĩtĩkĩra atĩ SHA ndĩagĩte mathĩna, augĩte ũhoro wa ũkora nĩ ũmwe wa mathĩna manene marang'ethanĩra namo. Every day we learn new behaviors of all the actors of fraud, who include 3 parties at SHA itself, officers at SHA, officers, providers, health facilities, and you Kenyans. We've done a recovery of close to 300 million to date in our finance systems, and we are still recovering more. The fraudulent cases in SHA are in different stages, and it's important we understand this. There's cases that are in the stage of investigation under DCI, and those ones are ongoing. There's cases that are under internal investigation at SHA, which then have 2 branches of action. There are cases that go into administrative action. There are cases that are forwarded to DCI. There are cases under ODPP, about 28 million, that are being engaged through ADR at the ODPP's office. Kũringana na maabitha aya a thirikari, thabarĩ ya kuma rĩrĩa SHA yarugũririo ĩkoretwo arĩ ikinya rĩmwe oro mũthenya, no mathiĩte mathomete na nĩ marageria gũthondeka kũrĩa kuonekete mahoro. These are some of the things that you keep on, on a daily basis, asking how do you then better service provision on a daily basis. The Ministry of Health gave us an advisory that primary health is actually free at all levels. The Council of Governors did disseminate these to all the counties, and we keep on checking track on whether this is fully implemented. Ũhoro wa gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa mbeca iria thibitarĩ ikoretwo ikĩrengwo marĩhi-inĩ ma SHA onaguo nĩ warĩrĩirio, thirikari ĩkiuga mbeca ici nĩ cia gũteithia kũmenyerera mũtambo wa motungata ma ũrigiti wa thirikari ũrĩa ũhũthĩtie ũheani wa motungata. SHA is not paying the 2% to any private organization. It pays to the Digital Health Agency. Digital Health Agency is a government institution. It's anchored under the Digital Health Act. Is that 2% legal? Yes. It is within the Digital Health Regulation, Section 11, Subsection 2. Igũrũ rĩgiĩ mateta ma aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, thirikari ĩkiuga kũrĩ na makinya manene matacũkĩtio na mateta marĩa maraiguĩka ti honge-inĩ ciothe na kĩhonia kĩrĩ hakuhĩ kuoneka. Gĩikaro gĩkĩ gĩthaganĩtio mbere ya kĩgomano kĩnene gĩa bũrũri kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩrarĩirio mweri-inĩ ũyũ wa kanana tarĩki 18 na 19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.